Ndakoire murata na muthikiriria rwĩga mana mwathani ũgũcio kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atuhe twaranĩrie tumanĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno tũgĩthiĩ na mbere kũrora ũrutani ũrĩa tũkoretwo naguo, ũrutani wa gũcokereria kana recovery. Ũrĩa Ngai acokagĩrĩria ciana ciake rĩrĩa mahĩtũkĩra mahinda maritũ, rĩrĩa mathigithanio nĩ mũtũrĩre magakinya mũico wao. Ngai akoragwo expert wa gũcokereria ciana ciake, na tukoretwo tukirora uria Ngai atucokagĩrĩria. Last week ni tuonire ati maundu maingi ma muturire no maturire, no Ngai no atucokererie tungĩgĩa na ũma wa kũmenya ati ona tũngĩũrirwo nĩ kĩ thĩinĩ wa muturire ũyũ tũtingĩũrirwo nĩ Ngai, na Ngai hingo ciothe akoragwo arĩ hamwe na ithuĩ. Ngai angĩro tũteithia kũmenya ati no tũrirwo nĩ indo, no tũrirwo nĩ andũ, no tũrirwo nĩ position, mawĩra maitũ no matũrire, no angĩkorwo tũtingĩũrwo nĩ Ngai no tũkũrikava. Ngai angĩro tũteithia. Na nĩ tũthiĩte na mbere, twathire na mbere na ũrutani ũcio na tũkĩona wega wa kwĩyũmagĩrĩria thĩinĩ wa Jehova Ngai waku rĩrĩa maũndũ maritũha, rĩrĩa wakinya mũico waku, kana rĩrĩa wona ta worĩrwo nĩ indo rĩ, ũkeĩkĩra hinya thĩinĩ wa Jehova Ngai waku ta ũrĩa Daudi ekire. Nĩ twathire na mbere na tũkĩona bata wa gũkena thĩinĩ wa kĩĩrĩgĩrĩro kana mwĩhoko ũrĩa wĩnaguo, ukamenyaga ati maundu ni maingi mangĩũka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, no Ngai nĩ atũhete ciĩranĩro ciake, na ciĩranĩro cia Ngai nĩ itũmaga atũcokererie tũgakena, ti tondũ twĩna cio no nĩ tondũ twĩna mwĩhoko, na nĩ tũramenya atĩ rũgano rwitũ rũtirĩ thira ũrĩa rũhana, rũgano rwitũ no rũrĩagĩrĩra. Ũguo no tũkene nĩ kũmenya tũtirĩ aika, Ngai arĩ hamwe na ithuĩ na nĩ Ngai ũtũteithagia. Ũcio nĩ ũndũ ũngĩ twarorire, tũgĩcoka tũkĩrora na tũkĩona atĩrĩrĩ atĩ Ngai akoragwo arĩ mũteithia witũ wa hakuhĩ hĩndĩ ya mĩnyamaro. Ũguo Ngai ndaikaraga thĩ agatũcũthĩrĩria tũkĩhĩtũkĩra mwaki-inĩ tũrĩ aika, kana tũkuagwo nĩ kĩguũ tũrĩ aika. Akoragwo arĩ hamwe na ithuĩ, atũkuaga na cianda ciake na ciande ciake. Akoragwo arĩ ũteithio witũ wa hakuhĩ hĩndĩ ya mĩnyamaro. Ũguo no tũkene na tũcanjamũke nĩ ũndũ wa ũhonokanio wake. Macio nĩ morutani marĩa twarĩ naguo namo last week. No ũthiĩ YouTube kana ũthiĩ Facebook page na ũthikĩrĩrie rĩngĩ, na nĩ ndĩretĩkia Ngai nĩ gũtuĩka wa gũkũ-encourage. No ririkane tũraria ũhoro wa gũcokereria tondũ andũ nĩ makinyaga handũ makagwa na makaga gwĩka atĩa, kwererwo. Na nĩkĩo arĩ wega kũmenya atĩ ona ũkinyĩte mũico waku, hihi nĩ relationship nĩ ĩrabĩirire, nĩ wĩra waku nĩ ũrabĩirire, kana nĩ ũgima waku wa mwĩrĩ nĩ ũrabĩrwo, nĩ wega ũririkanage atĩ Ngai witũ nĩ acokagĩrĩria. Na nĩkĩo tũkoretwo twĩna ndeto ĩno ya gũcokereria. Ngai acokagĩrĩria ciana ciake atĩa, na nĩ kũrĩ arĩa marugire thĩinĩ wa gĩthurano kĩrĩa tũrarĩ nakĩo, Ngai angĩmacokereria atĩa. Nĩkĩo tũkoretwo twĩna topic ĩno ya gũcokereria, na gĩthũngũ tũramĩta path to recovery. Ũmũthĩ ndĩrenda tuone atĩrĩrĩ atĩ nĩ wega tũmenyage rĩrĩa maũndũ maritũ mahanĩka rĩ, response itũ rĩ, kana ithuĩ tũngĩrũgama atĩa, kana tũngĩcokia atĩa rĩrĩa maũndũ maritũ mahanĩka. Nĩ harĩ mũndũ waigire atĩrĩrĩ atĩ mũtũrĩre ũkoragwo wĩ 90% maũndũ marĩa mahanĩka kũrĩ we, no nĩ 10 makoragwo me 10% maũndũ marĩa mahanĩka kũrĩ we, no 90% ũrĩa wacokia kana response yaku ihana atĩa. Nĩkĩo arĩ wega mũno gũkoragwo twĩ so careful ũrĩa tũrarespond kana ũrĩa tũracokia kũrĩ maũndũ ma mũtũrĩre. Nĩ harĩ maandĩko mangenagia mũno thĩinĩ wa ibuku rĩa Habakuku, na ndĩramenya wana maigua Habakuku 3:17 na 18 rĩtareke ndĩmathome. Maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, na nĩ Habakuku mũnabii ũraria. Habakuku arĩ mũnabii, arauga atĩrĩrĩ, ona mũkũyũ ũngĩaga kũruta kĩro, nayo mĩthabibũ yage thabibũ, onaguo mũtamaiyũ wage maciaro, nayo mĩgũnda yage irio, ona kũngĩaga ng'ondu gĩcegũ, ona kwage ng'ombe ciugũ-inĩ rĩ, niĩ no ndĩrĩkenagĩra Jehova, njanjamũkage nĩ ũndũ wa Ngai mũhonokia wakwa. Ũcio nĩ Habakuku, nĩ mũthamaki nĩ mũnabii ũrarespond na akauga atĩrĩrĩ, maũndũ thĩinĩ wa mũtũrĩre no mage gũthiĩ ũrĩa abangĩte. Candidate wakwa no aruci, kana angĩkorwo nĩwe candidate nĩ ũrarucire.
no uhande na wage kugetha niguo arauga no thithino wa relationship na fero yage gukinya kihiko uri ureciragia ono gima wa miriri rimwe ni utufiraga tugakinya mwisho witu mawira ni matufiraga na biashara ikagwa araiga atiriri ati no njuthiririe migunda na nyone gutire irio no njuthiririe kuria tiga ng'ondu na ng'ombe na gutire kindu no akaiga response yakwa kana macokio makwa ni atiriri no ndirikenagira Jehova Ngai waku macokio maku riria maundu maritu ma happen ni ukoragwo ri undu wa bata muno na munabii arauga ati macokio make maundu mangiaga guthii uria abangite ni ati no arikenagira thiini wa Jehova Ngai wake no gikeno giake gitiumanaga na indo gikeno giake gitiumanaga na maundu na kuja gikeno giake kiumanaga na Ngai uria ehokete. My brother, my sister, hingo ciothe maundu thiini wa miturire marithiaga uria tubangite hingo ciothe maundu mothe mariukaga ni tiki ni undu uria magirire no ni twagiriirwo gukorwo tukiuga atiriri ona maundu mangigakinya handu macenjie kana mathuke response itu kana macokio maitu kuri maundu macio ni atiriri no turikenaga thiini wa Jehova Ngai witu. Ririkana tutungatagira Ngai ukenaga agituhumba nguo cia gĩkeno atwehererie ngunia ya kĩeha. Ngai utweheragĩrĩria muhu nigetha agatuhumba ki agatuitĩrĩria maguta ma gĩkeno riria urathie na ngoro inamite riria urathie ta mundu ukwereirwo kana ta mundu utete kĩrĩgĩrĩro kuhana ta guthie mbere ya Ngai uri njaga na Ngai ni enda kuhumba njaga itu. Ririkana na kĩambĩrĩria riria Adamu na Hawa mehirie Ngai ahumbire njaga yao no muthenya wa umuthi Ngai ni arenda kuhumba njaga itu ya kĩeha ya kurirwo ya kuigwa ta twakinya mwisho witu ya kurigwo kaitu muturire hana atia. Ngai ni arenda kuhumba njaga iyo no thaka wake no thaka wa riri wake na gĩkeno gĩake na nikio ari wega tukoragwo tukimenya macokio maitu thiini wa muturire ri marikoragwo mahana atia riria maundu matanathii uria tureciria riria maundu mathuka riria maundu riria wira ucio utanathii uria ureciragia riria tende yo itanathii uria ureciragia response yaku ri yagĩrĩirwo gũkorwo ihana atia. Ngai agĩrĩirwo tũteithie Ngai no atũcokererie tũngĩkorwo twĩ so careful at response itu nĩ gũkenera kana nĩ gũkena thiini wa Jehova Ngai witu. Gũtirĩ kĩndũ tũngĩũrĩrwo nĩkĩo tũrĩrwo nĩ Ngai na twĩna Ngai no arĩtũcokereria. Reke tũhoe. Ni twagucokeria ngatho ithe wa mwathani witu Jesu ni ndu wa gutwariria na gutumiria kiugo giaku muthenya wa umuthi na waturirikania ati macokio maitu riria maundu matanathie wega ni undu wa bata muno. Riki ingihoera my brother na my sister thiini wa maundu mao thiini wa miturire no njage kumenya ni maundu mariku mararua namo no njage kumenya ni moritu mariku marahitukira ni maundu mariku maratanyite na matinahinga ni bara iriku mararua no mwathani na watwira atiriri ati ona maumiriro ma maundu maitu magia gukorwo mari megari no macokio maitu magire no gukorwo mari gukena thiini wa uhonokio waku. Munabii Habakuku akiuga ati ona maundu mangithuka we no gukena arikenaga thiini wa uhonokio wa Jehova Ngai wake. Mwathani tuteithie tuhana ta ciana ciaku ati riria maundu mathuka tutikana tuike aguthira tutikana tuike agukinya mwisho witu tutikana tuike akuikira depression no tukenage thiini wa uhonokio uria utuhete tukimenyaga ati twi nawe no turirikava ati station iria turi ti destiny itu no season ya muturire na no iricenjia na maundu maitu no mariagirira. Ni twagutia na ni twagucokeria ngatho muno ni undu wa gutwarithia na gutumiriria thiini wa Kristo Jesu twahoya na twetikia. Amen, amen. Ngai amurathime na mweke wega muno andu a Ngai ni ndacokia ngatho ni undu wanyu kunyitanira hamwe na nie Peter Njoroge ni ndakena ni gukuona my brother Patrick Iburu. Ngai akurathime gladys my sister we kirathimo na ni thengio muno ni kunyitanira hamwe na nie. Karathi halo ni ndakena ni gukuona my brother we kirathimo Patrick Iburu. Amen. Ani Duta Ngai akurathime my sister Samian lo Ngai ni ndacokia ngatho na ni thengio muno ndu akunyitanira hamwe na nie ona ni undu wa message cianyu cia kunyumireria. Mwikirathimo na muririkane macokio maitu riria maundu mathuka no madetermine kana Ngai ni egutucokereria kana ni guthira no tigutiguthira tondu Ngai ari hamwe na ithuĩ. Ngai amurathime na mwike wega mutithie thayo na ciake no tugi wake imuingĩhĩre. Asanteni sana. Thengiũ muno ni kunyitanĩra hamwe naniĩ. Ndacokia ngatho.